Mĩeri iganona kuma uria wari minister wa kigina Henry Rotich na uria wari mwandiki mukaru ministry-ini yo Kamau Thuge na gukinywo igoti-ini magikuruhanio na ungumania wa waki wa ndemu cia Arror na Kimwarer county-ini ya Elgeyo Marakwet. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni arugamitie waki wa ndemu ya Kimwarer kaimana. Kuregana na ndumiriri iria erekereirio kuma thingira-ini wa iregi, President akinyanĩirie itua riu kurumirira riboti ya kamiti ya mwanya iria irathuthuragia wagiriru wa ndemu icio cieri iria yathundurirwo thutha wa kumbuka kwahoteka gukorwo kuri na kĩihu kiumbĩke waki-ini wacio. Kuregana na kamiti ino iria iratongoragio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya waki Paul Maringa, ndemu ino ndiri na kiene kuona haria irakagwo hari na mwatuka rungu rwa tĩri na uguo ndĩngĩiga mai. Riboti ino ni ongereire kuga gutiri uthuthuria wikitwo mbere ya waki uyu wambĩrĩirie na ndiri na kiguni ĩngĩkorwo nayo otiga guitanga mbeca cia muingi. Handu-ini hegie waki wa ndemu ya Arror, mutongoria wa bururi ni athanite waki wayo wambikwo weru ugithingata mendekithia makamiti iyo iria yendekithitie ngarama ya waki wayo unyihio kuma ciringi bilioni 28.3 nginya ciringi bilioni 15.4 iri na thitima na ciringi bilioni 13.1 itari na thitima. Ona kuri uguo kurugamio kwa waki wa Kimwarer ni kumenereirio ni seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen uria ugite riboti ya kamiti yo ndiri na kiene otiga kuima muingi wa county yo igai riao kuma kuri thirikari nene. Riu Murkomen yoritie kamiti ingi na uthii wa bururi guthuthuria tabarĩra ciothe cia uthii wa nambere guothe bururi-ini hatari na muthutukanio. Murkomen yongereire kuga kiriga kiria gikoretwo kirigicĩirie waki wa ndemu icio ni kia uteti na guthutukania icigo imwe cia bururi hari uthii wa nambere wa bururi. Kurumirira kurugamio kwa ndemu ino riu, kiuria kinene ni kana thirikari ni gukinyira mbeca iria ciarekereirio kuri kambuni ya CMC Diravina iria yaheirwo kandarathi ya waki wayo kana mbeca cia muingi ni kunyua ikunyua kagira. Rotich na arunake magumirwo ni cira wa kwaga uigiririku hindi ya kuheana kandarathi ya waki wa ndemu ici, kuhuthira wabici ciao oru na kubanga kubora muingi wa bururi makimenyaga.